Thiko imwe mbere ya gĩikaro kĩa mbere kĩa bunge 12 gũtabanio kĩhĩtahĩtano kĩa arĩa marahũrana gĩturwa kĩa speaker bunge-inĩ ya bũrũri-inĩ ĩrĩa ya Senate nĩkĩnyitĩte thing'a. Ũũ nĩ thutha wa tũrani twa bunge icio cierĩ kũhithũria marĩtwa marĩa makinyanĩirie gĩkĩro gĩa gũkorwo makĩhũranĩra gĩturwa kĩu. Kuringana na karani wa bunge ya Senate niwe Jeremiah Nyengenye, gĩturwa kĩa bunge ĩno kĩragucĩrĩirie ahũranĩri 21 no arĩa maracokirie maratathi mararĩ 14 na thutha wa gũthũrimwo 7 nĩo marakinyanĩirie gĩkĩro kĩrĩa kĩrendekanaga na acio 7 nĩo As at the close of the nomination period, which is at 9 a.m. this morning, a total of 7 nomination papers for election to the office of the Speaker of the Senate had been returned and received in the office of the Clerk of the Senate. Na kuo bunge-inĩ ya bũrũri gĩturwa kĩu kĩragucĩrĩirie ahũranĩri 23 kũrĩa 7 nĩo maracokirie maratathi na thutha wa gũthũrimwo 3 no marakinyanĩirie gĩkĩro kĩrĩa kĩrendekanaga na nĩo na kĩo gĩturwa kĩa mũnini wa speaker bunge-inĩ ya bũrũri Moses Kipkemoi nowe ũracokirie maratathi make na kũringana na mawatho ma bunge rĩu arĩ na mweke mũnene wa kũiyũkia gĩturwa kĩu. At the close of nomination period today in the morning at 9 a.m. only one person had returned the nomination form, the Honorable Moses Kipkemboi Cheboi. Na kuo bunge-inĩ ya Senate arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩu kĩa mũnini wa speaker nĩ Kimani wa Matagi, Johnson Sakaja, Susan Kihika na Irũngũ wa Kang'ata. Pursuant to Standing Order number 5, paragraph 5 of the Standing Orders of the Senate, the Clerk of the Senate will immediately hereafter proceed to publicize. Mwena-inĩ wake speaker wa ihinda rĩrĩ bunge-inĩ ya bũrũri nĩwe Justin Muturi nĩugĩte arĩ na mwĩhoko nĩ agũthurwo rĩngĩ akiuga ũtongoria wake nĩwĩyonanĩtie. Everybody will meet the requirements as an opportunity and a reasonable chance depending on how they are able to convince and or persuade members to vote one way or the other. But yes, I feel confident. O macio magĩthiaga na mbere ambunge arĩa marathurirwo nĩ matabanirie icera rĩa bunge mbere ya kwĩhĩtithio kwao mũthenya wa aramithi. Kana kwĩmenyithania na ũrĩa bunge ĩthiaga, tũgakĩonio haha nĩho andũ manyuaga cai, tũgakĩonio haha hangĩ nĩho maũndũ macio mangĩ magĩthiaga na mbere, handũ ha gwĩteithia nĩ harĩa. Rĩu tũgĩokire maũndũ mahana ũguo na gũkĩmenyana ũguo ũrona nginya na haha thutha ambunge ingĩ no kũmenyana maramenyana. Nĩ mũthenya wakwa wa mbere hana mono ya form 1 ũrĩa reportage kuĩte ithandũkũ ni njũkĩra ithandũkũ rĩakwa maratathi makwa. Rĩu kwĩna kamweneni speaker wa bunge nene niwe Justin Muturi ahota kũiyũkia gĩtĩ gĩake gĩa speaker kũrĩa mwena wa bunge ya Senate gũtiramenyeka kana ekwe ethuro ni agũkorwo agĩcoka ta speaker wa bunge ĩyo. Ngiripotera Kameme TV kuma bunge niĩ getwo Wambui Wanjihia.